Mathaini ma thaa 3:30 hwaĩ waira niguo muini wa gatu Jimmy Githinji uria uikaine ta Wayuni aratũnganire na mutino wa barabara mwena wa Kahawa ndani barabara-ini nene ya Thika Super Highway. Kuringana na Jacksam Kibandi uria marari na Wayuni mutino uyu kihanika augite maratindite nake muthenya wa ira na aratindite na gikeno kiingi KU tugitana kinya kahwa harari na karori ka nyanya na maita maingĩ tondu ni rori cia thoko ringi ni mathia makabrancha makaingira Githurai, therefore mundu ucio aracenjirie raini o rimwe tondu ngari karori karagerire raini ya gatagati nake Wayuni aregereire raini ya mwena uria uguo kaingira karabucire Wayuni aguthe ibati rire rikoragwo haria ngari igicokana guku irakorire angora-ini ya karori kau riu iyo ni raguthire Wayuni na ramuguraria muno tondu ono karori ko kau kenyewe ni karaguire. Kwao mucii itura-ini ria Kiamwangi muru wa nyina na Wayuni akauga mugumo kwao ni warikia kugwa, nyina wa Wayuni akaga ciugo cia gutariria ruo ruria ari na ruo. Wayuni ni uranyitiriire mucii uyu ni urari gitugi gitu uguo ni twaguthoigutha inene muno ni gutigwo ni Wayuni ni kwirwo njirirwo ndi haha uguo nugamite nderwo njokire ona guku ndagwa ndi haha. Jimmy ni mwana wa kaigana? Ni wa gatatu. Ni wa gatatu. Wayuni ambiriirie wini wake miaka-ini ya 80 kuria arutire rwimbo rwake rwa mbere rwitagwo Kairitu Roiko na thutha ucio akiruta nyimbo ingi iria ni hamwe na Anisa, Mama Sululu, Karejo, Utuire Uhenagia, Airitu Aruiru na Tata wa Ngoma ruria ni ruo rwimbo ruria ararutire rwa mwisho. Aini matiganite maugite megutura maririkanite Wayuni ta mundu mwikeneri na mundu mwendi thayo makauga ithenya riria Wayuni atiga hatire mundu ungiri ihuririria. Uguo ni mundu unguritie na ni motivatete muno na ngeina to nyimbo ciothe na ngeina ri twahutungagirwa angihuraga ngita uguo giki ni gikaro kia Aini hakuhi yothe otore orona. Wayuni ndathutukanagia aratake na uria endete Aini acio acekura noguo ona ithu Aini a gospel akoragwo atuyukitie. Ithu Aini aya anini ni tutite aria mari mbere itu ni agugutara uhoro wigie music koguo ni ngutura ndimuririkanaga ni gukorwo aratuigananagia ithuothe na Wayuni ndaroya ati we ni muini wa nyimbo cia mataro ati ndegũikana na muini wa gospel. Aini ni maikitie ritana kuri ruriri kumaririkana mahoya-ini na makiria akenya guthie na mbere na kwigitira makiria muno mahinda-ini maya ma king'uki. Ingira twitarurire tuge ati no nyende tuhoyanire na tunyitanire no ndimere Gikuu ni kindu gitararagirio gutiri mundu ungibanga gakwira ha. Ni wega ni matuku maciahete Wayuni na tugakorwo nake tondu kono ithuĩ turoririo tuikare nake nginya matuku macio makabere no Ngai arakimwenda muno. Ni nguhoya ruriri rwitu na macambiki maitu matunyitirire muno na matuhoere muno na matunyitirire na njira ndikiru muno kiroho tondu shaitani ni muini wale wa shaitani. Riu Gikuu giake rira ndirerirwo muthenya wa hwaĩ ni kiramakirie muno ni gukorwo Wayuni tigukorwo ararakire murwaru na ni Gikuu kirokire na ihenya muno na mutino wa barabara. Andu wa itura ria Kiamwangi maugite Wayuni arari mundu mwendi andu makiuga itura niriorwo ni njamba kuria macambiki make onamo matiagite maundu magiririkana Wayuni namo. Oima thukuru twaruta ni andikirwo wira matatu conductor na twarutira wira nake ihinda riu inene biu nginya gigacoka kwari wa KRW. Ni aratunyitagirira tondu ni arahea jesi guku wira na ira turatindire nake guku akiaria na andu na ai muthuri mukeni muno. Wayuni athomeire thukuru-ini wa muthingi wa Kiamwangi agicoka akiingira thukuru-ini wa sekondari wa Muhuhu na akirikiria thukuru-ini wa Njiris kuria thutha ucio ararutaga wira ruhonge-ini rwa ungania wa magoti.
Ritwa Jimmy wa Wayuni ni ritwa rigutura ririkanitwo ni andu aingi ni undu wa nyimbo nyingi anaruta kana kurutithania wira na andu indi Ngai ekaga wendi wake. Ngiribotera Kameme TV ndi kia Mwangi Gatundu kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.